Hindi imwe tene nĩ tũheagwo tũrũgano, na tũrũgano tũtũ nĩ tũtũthomithagia mũno, na onani nĩ twangenagia mũno, tondũ aciari aitũ tũkĩrerwo nĩ makoragwo na tũrũgano tũrĩa matũheaga. Tũrũgano tũmwe twarĩ tũrũgano twa marimũ, na tũrũgano tũtũ twa marimũ-rĩ, twaheagwo nĩ tondũ aciari aitũ nĩ mendaga rĩrĩ, gũgĩthiĩ kũingĩra nduma-rĩ, tũgakindĩria nyũmba. Nĩ twaheagwo rũgano rwa Kaini, tũkerwo atĩrĩrĩ, Kaini aceraga ũtukũ, na ũkiuma nja ũtukũ nĩ ũgũcemania na Kaini. Koguo nĩ wakoraga ona gũthiĩ bata nĩ wetigagĩra mũno hwaĩ-inĩ, no nginya ũtwarwo nĩ mũndũ mũnene na ũtwarwo na toci nĩgetha Kaini ndagakumĩrĩre. Rĩu no nyende gũkwĩra atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa wanagerera wĩ mũnini-rĩ, mangĩ nĩ ũrigagwo atĩrĩrĩ, mũciari wakwa angeragĩria maũndũ maya nĩkĩ? Nĩkĩ gĩatũmaga Ngai atũme tũgerere thĩna? Nĩkĩ gĩatũmaga Ngai atũme tũgerere maũndũ maritũ? No nyende gũkwĩra atĩrĩrĩ, maũndũ mau wagereire wĩ mũnini-rĩ, nĩmo mathondekire rũciũ rwaku. Na rĩu no ũkorwo nĩ ugaga atĩrĩrĩ, onokorwo nĩ ndarakaraga mũno ndĩ mũnini, onokorwo mami nĩ atũhenagia, nĩ ndacokire kũmenya mami nĩ atũhenagia, nĩ ugaga atĩrĩrĩ, harĩa nginyĩte-rĩ, na kũrũngara nũngarĩte-rĩ, na mĩthiĩre yakwa mĩega-rĩ, nĩ tondũ wa mũciari wakwa kũhe tũrũgano twa kũhahũra, nĩ tondũ wa mũciari wakwa kũhe tũrũgano twa kũhe kĩĩrĩgĩrĩro. Nĩ tondũ kũrĩ hĩndĩ mũciari akoraga atĩrĩrĩ, atĩ gũtirĩ na kĩndũ gĩa kũrĩa, gũtirĩ na irio, no akamenya atĩrĩrĩ, ciana ciakwa nĩgetha ndĩcihe kĩĩrĩgĩrĩro-rĩ, ndingĩmera gũtirĩ, tondũ nĩ niĩ moĩ atĩrĩrĩ, niĩ nĩ niĩ source, niĩ nĩ niĩ provider wao. Ingĩcoka atĩa ndĩmere gũtirĩ irio? Koguo aciari nĩ moyaga cienja cia marigũ, makahagĩra, tũgeciragia no ndũma ciĩ riko, na makambia gũtũhe tũrũgano twa marimũ, tũkaheo tũrũgano, tũkerwo akĩrĩria ingũ, tindĩka ingũ mwena ũcio, cokereria ingũ mwena ũcio, tũgagĩikara, kana ka mbere gagaturũka, ga kerĩ gagaturũka, mũciari agakoya, agagatwara gagathiĩ gagakoma, karĩa kangĩ gaturũka, mũciari agakoya agagatwara toro. Na nĩ atĩrĩrĩ, rũcinĩ tũgĩũkĩra-rĩ, twakoma ithuothe-rĩ, cienja cia marigũ mũciari akoya agacita nakũu mũgũnda, tondũ ti kĩndũ kĩngĩrĩo. No nĩ atĩrĩrĩ, twakoma tũrĩ ona kĩĩrĩgĩrĩro, korwo twĩrirwo gũtirĩ na irio-rĩ, nĩ tũngĩagire toro, no tondũ tuma na kĩĩrĩgĩrĩro atĩ he thaburia ĩratherũka, nĩkĩo twahotaga gũkoma. Onawe no nyende gũkwĩra atĩrĩrĩ, kĩĩrĩgĩrĩro nĩ kĩa bata, nĩ tondũ nĩ gĩtũmaga mũndũ akinyie gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Rĩu ndakũhe kĩĩrĩgĩrĩro, angĩkorwo maica maku nĩ ũrakinya handũ ũkona nĩ wagĩte nginya gĩa kũrĩa, nĩ wakinya handũ ũkona atĩrĩrĩ, maũndũ makwa matirathiĩ wega, no nyende gũkũhe kĩĩrĩgĩrĩro, ngwĩre atĩrĩrĩ, thikũ 21 ciakinya, ngũkũ nĩ tũrĩkagia tũcui. Koguo no ũkorwo nĩ ũkomereirie thikũ nyingĩ, no nyende gũkwĩra atĩrĩrĩ, kwaya gũkorwo ũmũthĩ nĩguo thikũ yaku ya 21, nĩgetha rũciũ ũkorwo na tũcui, na wĩkenere wona maciaro na wona harĩa Ngai agũkinyĩtie. Ngai arogũkũrathima, Ngai akũhe mwĩhoko, Ngai akũhe kĩĩrĩgĩrĩro, na Ngai atũme maũndũ maku magĩre. Niĩ ngetwo Pastor Makombi Pilot, na ndungataga kũrĩa Priesthood Fellowship Church Kamũtĩ-inĩ, rungu rwa Bishop Mwangi Zakayo. God bless you.